witu niathiete mukaga na no kututhiaga ithuothe kwigutaga gaime na mburi yonekaga ya heju yonekaga ya noru ya igongona urahuruka uhoro KK ngai akuhe utheri utatiraga wa hindi ciothe. And on behalf of the online family and digital platform na content creators na podcast yothe urahuruka uhoro our brother gwenda gwikona ihenya muno father ni tondu wa gutuhe ndagika icio ndagika itanyihire ithano jete aya makinya na twina aini na twina content creators matanyihire atano cio maingira matekwigite handu ukai tukite na ngithiaga na mbere father hari na PS wana twiguko ni atoma mucumari etagwo PS Tanui koguo hari family hari ara treasurer na PS Tanui ni atoma condolences yake muthuri etagwo engineer John Macharia ni akuneana mucumari wa PS Tanui akorwo akiona twiguko ukaira ihenya tuthi na mbere uka yekira mukiri dakika mwe muriega ringi kiria atuma tucererwo he handu tukurite na haha na hau twageire gacira ri ndona kahi ndakoria guthie ku kwina mathiko ma KK ri niku kahi kanjira gatioi ndathie makinya 40 ri kahi karia kanjita ndacoka ndakora getite kahi kangi kanjira uyu ni murata wakwa etagwo Maina na onake ndoi ithuĩ tukiorire atia turire oguo tugakoyana pole citu tondu kanda ĩno ĩhurũkĩte haha nĩratukenagia mũno taniĩ tũtiroyeine personally na nĩ njũĩ andũ aingĩ haha no ko mũtiroyeine no ũrĩa arekaga rĩ nĩ ũratũmire tũmenyane githĩ ti hega. Asante. Njĩtagwo Gĩkarati. Ũcetagwo Gĩkarati. Bwana asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Njĩtagwo Karenjo wa Mbogo ngoragwo ngĩmemerekia na kambuni yĩtagwo Kikuyu Vibes. Ithuĩ tũrehaga ũhoro wa entertainment na ithuĩ twĩ family ya content creators nĩtwalũzi njamba nini na a message kwĩ mũndũ gwĩtwo Dennis na timu yake no wega mũno nĩ andũ aya let's involve the content creators thĩinĩ wa thirikari ũngĩkorwo kwĩna project irekwo reke tũhe njamba ici nĩgetha ona cio nĩ ũboco na nĩgetha maũndũ marĩa marakorwo magĩtũhinyĩrĩria makorwo magĩsolve. Koguo mwathani agocwo na mũndũ gwĩtwo Zakaria Kariuki arohurũka ũhoro. Asante sana. Gĩkĩ gĩtagwo kĩ tikĩhĩ kihenjo kũrĩ mararĩkia kĩhĩ ũrĩa kwĩna family mũgĩe na thayũ mũrata wakwa Zakaria ahurũke ũhoro na ona inyuĩ mũtigĩtwo mũgĩe na thayũ na still mumenye tondu Zakaria nĩ athiĩ mũrata witũ na mĩaka ĩyo mĩnini ona inyuĩ no mũgathiĩ. Asante sana. Gũtirĩ mũndũ gũtũra gũkũ ta ihi koguo tũtĩkĩre atĩa tukona nake muoyo-inĩ ũcio ũngĩ tũhetwo nĩ Ngai tiguo kũu tũrĩgagĩrĩra family gĩa ina thayũ. Asante. Haya tũtigarĩte o rĩtwa tu na ũrekaga na tondũ we ina gĩbũkũ kĩmwe tu ĩwe ũngĩũka ndĩyo kĩenda mũhiki ndũkana mwĩre mũtware thenema airĩtu ndĩya na tigũtũrĩka mendete wĩra. Haya padre acio nĩ atumia a bithi kangĩ agatharaiki njĩtagwo Banema ngwendaga kũriga nyina family ya KK ndĩmere ũndũ ũrĩa ũtangĩhota kũgarũra nĩ gwĩtĩkĩrwo wĩkaga atĩa wĩtĩkagĩrwo tondũ ũcio ndũngĩhota kũgarũrĩka no nĩ wĩtĩkagĩrwo. Githĩ ona inyuĩ mũtiroĩ ndĩrarĩ hau tũkĩinĩte wiki ithatũ gĩtwo kwĩhe hinya na thabarĩ no ĩrĩkũ no ĩyo. Thank you so much. Ngai amũrathime. Asante. O rĩtwa tu na ũrĩa mũndũ ekaga ũruithi njaga ndagĩciaraga nyũmba itũ kaĩ matuĩkire mũndũ wa Ngai ciana iria mwĩciarĩire gĩkũyũ-inĩ mwana ndarĩ mwene na thikũ ici mũndũ ararĩrio nĩ kamwene kanyarire rũriri mberierire thĩ mose. Njĩtagwo Maheo wa Nyambu gũkũ nĩkuo mũciĩ rari thomeire gũkũ cukuru ya Nyamweru kũu KK athomeire tuokaga mathako. May God bless you. Hugo rĩ nĩ itũra rĩakwa rari Ngai amũrathime. Haya na wĩra wanyihanyiha wenje icio. Haya mwathani agocwo
Amarĩtwo njĩtagwo Waithaka Wa Jane kana kũrĩa nenda-inĩ njĩtagwo Shifira. Tũrarutithanagia wĩra na Zakaria kana KK. May his soul rest in peace, and I'm so sorry to the family. My condolences. Thank you. Aya. Mwathani agocwo. Praise God. Nĩ ũndũ wa kũrina ũrĩa mwega gũkũ. Jesu nĩ mũrĩithi. Tũngĩgĩũka. Manjĩtaga MC Hype D. KK was one of the people we were mentoring to become great MCs. Na tondũ nĩ ahurũka. Ũndũ tũngiuga aroma makwega gwĩkaga atĩa? Ngai wa muoyo amũrathime. Mũrĩega. Harĩtwo njĩtagwo John Macharia, nyumĩte kũndũ gwĩtagwo Baringo. Tũrutaga wĩra na mũthuri ũcio etagwo PS John Tanui, PS wa ICT and Digital Economy. Yeye ndo anasimamia hawa jamaa content creators. Na ameniambia niwaambie atawaita ndio muweze kumonetize content yenu. Na pia nafanya na Mheshimiwa Sudi. Haina shida. Sawa, haina shida. Na PS Tanui amenituma na shilingi 20,000 na nitapatia wazazi. Asanteni. Mwega rĩngĩ mũkĩrĩega ona inde mwega no ũndũ wa mbere njugaga ti niĩ mwega gũkorwo nĩ Ngai ũrĩa ũtũhete muoya wa ũmũthĩ gũkĩra wĩ mũgima ũtarĩ handũ ũgakorwo nĩ ũkũhota gũkĩra na ũgathiĩ ũcio nĩwe njugaga nĩwe Ngai mwega mũno. Mũndũ mbĩtwe wa kĩriganĩro akĩiganĩra nĩariganagĩrwo nikio ndainĩra Ngai wakwa rũrũ hega thabarĩ tũtirithanĩtie hega thabarĩ tondũ ũnjagũrĩte gatagatĩ kaingĩ kamũrĩkĩra niĩ ngona ũtheri hatirĩ ũndũ tanganja Ngai wakwa hega thabarĩ tũtirithanĩtie hega thabarĩ tũtirithanĩtie. Ngai amũrathime mũno. Haya, rĩu twatigia itawasinia nĩokaga tũgũithi ageithanie tu peke yake. Sofinga nĩtũkũmũhete no okorwo mũini mwĩtĩkĩre tu ũhoro wa one time na maũndũ mau mangĩ tũtigane naguo. Bwana asifiwe. Father witũ njĩtagwo Sofinga wa Bibiana, family ya Zakaria na andũ othe. Njĩtagwo Sofinga wa Bibiana na ndĩ mũini kĩo ndaheo mwena wa ũini, na ũyũ nĩ ũmwe witũ na mwanake mũnini, na nĩ wega andũ metĩkĩre atĩ Ngai nĩ atumagĩra mũndũ njĩra nĩ ũndũ wa kĩheo. Kĩheo kĩa mwanake ũyũ kĩrotũra na arĩa angĩ othe makoretwo hamwe nao. Nyinaga na nyĩmbo cia kũgoca Mwathani na cia bũrũri, na nĩ ngĩinĩte nyĩmbo nyingĩ. Ngĩkũkena gũkena kinya omũtĩ nũguoya rũgĩre yaga gũkwega tũria wonje mũndũ mwaganu ndagathiĩ ũguo airĩria atarĩ mweri kũrĩra itimũ rĩa kĩgera. Thank you so much, Sofinga. Vote of thanks, Chairman wa Nyumba, Mr. Karanja. That lifted those around you. Your gift of making people smile, from making even strangers feel seen and heard, was truly rare. Even as I sit here with a heart broken by your absence, I'm so proud of the man you became. You used your voice and your talent to touch life far and wide. You lived with your purpose, with passion, and with a joy that was contagious. I miss you every second. The silence is loud without your voice. But I hold on to your memories, the warmth of your hug, the sparkle in your eyes,
when you are excited about a new idea, and the sound of your laughter filling our home. Rest well, my son. You ran your race with grace and left footprints on many hearts. I will love you always, and I will carry your light in mine until we meet again. With all my love, Mom. Ule rathoma handå ha siblings, ule anasoma My son, KK. My son, KK, you brought pride to my heart and joy to our home. Watching you grow into the man you want, watching you grow into the man you became was a blessing beyond words. You lived with purpose, loved fully, and made us all proud. I will miss you every day, but I thank God for the time we shared. Rest well, my son. Siblings, you are more than just our brother. You are our guide, our joy, and our constant source of pride. Life with you was full of unforgettable moments, inside jokes, and deep conversation that made us feel seen and loved. Your creativity and passion lift up every space you entered. You never did anything halfway, whether it was your contact, your friendships, or your love for us. You gave your whole heart. We are grateful for the time we had with you. We will miss you after. Your broad spirit and the way you are always reminded us to chase our dreams fearlessly. Even though you are no longer with us physically, your light continues to shine on our lives. We carry your memory in all that we do. Rest well, our brother and friends. Until we meet again, we are our love, your siblings. KK, you are our force, creative, genuine, and full of life. You inspire us to dream bigger, create fearlessly, and stay true to ourselves. In every skit, every laugh, you left your mark. You aren't just a content creator, you are a brother, a mentor, and a friend. We will miss you deeply, but your voice and vision will live on through all of us. Rest in peace.